Itemi riake ria keri, President Kenyatta ni akoretwo arekiriire ukinyaniria wa mubango wa urigiti hatari marihi wa UHC agitanya gutambia mubango uyu kaunti-ini ciothe 47. Ugacirithia wa motungata ma ugima wa mwiri ni umwe wa maundu 10 maria Raila Odinga aragwetire agitamburukia kioneki giake kuri muingi. All Kenyans will be taken care of. We don't want to see any Kenyans dying from treatable diseases. We're going to promote research in our institutions here. Know that a healthy nation, a productive nation, must first and foremost address its health needs. Raila akiuga ngwatanĩro ya Azimio la Umoja gĩkana yukia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mweri wa kanana nĩ karongorerie motungata ma bata ma urigitani makinyĩre muingi kugacirithia mubango ũtarĩ marĩhi wa UHC gukinyaniria motungata ma urigitani na thogora wa thĩ kugacirithia mĩtũrĩre ya wĩra ya arigitani na kũnina mũrimũ wa malaria gũgĩkinya mwaka wa 2030. Amwe ya anyitite rũhonge-inĩ rwa ugima wa mwiri ni mayũkĩtie kioneki giki indi makiuga he bata makuruhanio mibango-inĩ ĩno. Wega tukorwo andu aria marathondeka manifesto ici cia wanasiasa aria marenda gutuika anene a bũrũri ũyũ ri matuĩte ona ithuĩ tukorwo tũgĩikara thĩ nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ haria kĩratũ gĩturagira na nĩ ithuĩ tũĩ mathĩna maria marĩ sector-inĩ ĩno ya ugima wa mwĩrĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake muthenya wa ira, Odinga nĩ areranĩire kugacirithia mĩrutĩre ya wĩra ya arigitani mũikarĩri gĩtĩ gĩkĩro-inĩ gĩa clinical officers Peterson Wachira akiuga thirikari ndĩkoretwo ĩgĩtĩa wĩiguano wao wĩgiĩ mĩrutĩre ya wĩra. Tũkoretwo na mathĩna maingĩ especially kuma tũkorwo na devolution nĩ tondũ management ya aruti a wĩra wa ugima wa mwĩrĩ harĩa matũra-inĩ nĩ koretwo na gathĩna mũno. Atĩ ingĩenda kuma thirikari ya matũra ĩmwe thiĩ ĩrĩa ĩngĩ gũtirĩ na watho. Ingĩkorwo ngĩenda kuma thirikari ya matũra thiĩ national government gũtirĩ na watho. Wĩragwo no ũresign-ire haha ũthiĩ wandĩkwo harĩa hangĩ. Mwaka mũhĩtũku thirikari nĩ yayũkirie ũheani wa njanjo ya mũrimũ wa malaria gũkũ bũrũri-inĩ. Itanya rĩa Odinga rĩa kũnina mũrimũ ũyũ kaimana ũgĩkinya mwaka wa 2030 rũgĩtũgĩrio. Na malaria by 2030. No guo ithuĩ tũkiuga tũrauga atĩ 2030 ona nĩ haraihu nĩ tondũ kwĩna vaccine ya malaria yarutirwo na nĩ ikoretwo ĩgĩthecwo andũ kũrĩa Gĩthumo na kũrĩa Western. Vaccine ĩno ĩngĩhota gũtwarwo kũrĩa guothe kwĩna malaria rĩ 2030 ona hatikĩrĩ haraihu mũno. Nĩ kĩndũ in 2 years tũngĩkorwo tũkĩaria ũhoro wa kũnina malaria bũrũri-inĩ tondũ kwĩna vaccine. Ũcio nĩguo wĩra wa vaccine.